Umuthi turakungwira thigũkũ ya ngoro thingu ya Bikira Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma marũa ma kerĩ ma Paũlũ kũrĩ Akorintho 5 kamweri ga 14 nginya ka 21. Aruna akwa, wendo wa Kristo nĩguo ũtwathaga, amu rĩu nĩtũĩ atĩ angĩkorwo ũmwe nĩakuire nĩ ũndũ witũ ithuothe nĩtwakuanĩire hamwe nake. Kristo akuire nĩ ũndũ witũ ithuothe nĩguo arĩa megũtũũra matigatũũre nĩ ũndũ wao ene, no matũũre nĩ ũndũ wa ũrĩa wakuire na agĩcoka akĩriũkio nĩ ũndũ wao. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, kuma rĩu tũtigũcoka gũtuĩra mũndũ kũringana na ũrĩa andũ meciragia. Ona akorwo twĩ hĩndĩ twatuagĩra Kristo kũringana na ũrĩa andũ meciragia, rĩu tũtiĩkaga ũguo. Koguo mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Kristo, atuĩkaga kĩũmbe kĩerũ. Maũndũ mothe ma tene nĩ gũthira mathiraga magoka merũ. Maũndũ macio mothe mekagwo nĩ Ngai, na nĩaninire ũthũ gatagatĩ gaitũ nake ahũthĩire Jesu Kristo, na agĩtũhe wĩra wa kũiguithania andũ arĩa angĩ ake. Koguo ahũthĩire Kristo, Ngai nĩaiguithanirie andũ othe nake we mwene atekũmatarĩra mehia mao, na agĩtwĩhokera wĩra ũyũ wa kũmaiguithanagia nake. Koguo ithuĩ twĩ arĩrĩria a Kristo, na nĩ ta Ngai ũrathaithana na tũnua twitũ, tũramũthaitha handũ-inĩ ha Kristo mwĩtĩkĩre kũiguithanio na Ngai. Ngai nĩatũmire Kristo ũrĩa ũtarĩ na mehia agĩe na mehia nĩ ũndũ witũ, nĩguo na ithuĩ tũgae ũthingu wa Ngai twĩ thĩinĩ wa Kristo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 103, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Ngoro yakwa gaatha Mwathani, kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩmũgathe. Ngoro yakwa kĩgathe Mwathani, na ndũkariganĩrwo nĩ wega ona ũmwe ũrĩa anagwĩka. Icokia: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Arĩ we ũkuohagĩra waganu waku wothe, ndwari ciaku ciothe nowe mũkũhonia, owe mũkũũri muoyo waku harĩ irima rĩa gĩkuũ, na nowe mũgwĩki maũndũ ma ũtugi, ta arĩ thũmbĩ aragwĩkĩra ya ũnene. Icokia: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ, ndahiũhaga kũrakara na ũtugi mũingĩ. Ndangĩikara o aciirithanagia hĩndĩ ciothe, na ndangĩtũũra arakarĩte nginya tene na tene. Icokia: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. O ũguo matu-inĩ kũhaicĩte o igũrũ rĩa thĩ, no taguo ũtugi wake ũneneheire arĩa amwĩtigĩri. O ta ũrĩa irathĩro kũraihanĩrĩirie na ithũĩro, no taguo atũthengeirie mehia maitũ matũraihĩrĩrie. Icokia: Mwathani nĩ wa matha maingĩ na nĩ muuma andũ mũno. Rwĩmbo rwa Injili. Mwathani ikĩro-inĩ ciake ciothe no mũthingu, maũndũ make mothe amekaga o na ũtugi. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:41 nginya 51. O mwaka aciari a Yesu nĩ mathiaga Jerusalemu gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka. Yesu arĩkia kũhingia mĩaka 12, nĩ mathire nake Jerusalemu o ta ũrĩa mamenyerete gwĩka. Rĩrĩa Bathaka yathirire, makĩambĩrĩria rũgendo rwao rwa kũinũka, no kamwana kau ti Yesu gagĩtigwo Jerusalemu. Aciari ake matiamenyire ũndũ ũcio, meciragia arĩ o gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kwao. Na rĩrĩ, mathiĩte rũgendo rwa mũthenya mũgima, nĩrĩo maambĩrĩirie kũmũcaria gatagatĩ-inĩ ka andũ ao na arata.
rĩrĩa mamwagire o biũ, magĩcoka kinya Jerusalemu o makĩmũcaragia. Thutha wa mĩthenya ĩtatũ nĩguo mamuonire hekarũ-inĩ aikarĩte thĩ hamwe na arutani a Ayahudi, amathikĩrĩirie akĩmoragia ciũria. Andũ othe arĩa mamũthikĩrĩirie nĩ magegaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa macokio make. Rĩrĩa aciari ake mamuonire makĩmaka, nake nyina akĩmũũria atĩrĩ, mũriũ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũtuĩke ũũ? Niĩ na thoguo tũkoretwo na kĩeha mũno tũgĩgũcaria. Nake Yesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya awa? No rĩrĩ, nyina na ithe matiamenyire ũrĩa amacokeirie. Nake Yesu agĩgĩcoka nao Nazarethu, na nĩ amathikagĩra. Nake nyina no aigaga maũndũ macio mothe ngoro-inĩ yake. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa tũgũkũngũĩra thigũkũ ya ngoro thingu ya Bikira Maria, tũratĩĩa ngoro ĩyo yarĩ na gĩkeno yamũkĩra ndũmĩrĩri ya mũraika. Ngoro ĩyo yambĩte kwamũkĩra Yesu ona atarĩ aragĩa na gĩikaro nda-inĩ ya Mariamu. Ngoro ĩyo yarathĩirwo nĩ Simeoni atĩ nĩĩgathecwo nĩ kĩeha kĩhana rũhiũ rwa njora. Ngoro ĩyo yarikagĩra ĩgĩcũrania mawĩko ma Ngai kũgerera kwĩ mwana wake Yesu. Ngoro ĩyo yagirĩkire na ĩkĩiyũrwo nĩ kĩeha rĩrĩa Mariamu onire mũrũwe akuithĩtio mũtharaba na mũthia akĩambwo. Ngoro ĩyo yaiyũirwo nĩ mathĩna maingĩ. Tũratĩĩa ngoro ĩyo ĩtakuire ona mũrũwe Yesu akua na agĩthikwo, tondũ ngoro thingu ya Bikira Maria ĩiyũirwo nĩ wega na Roho wa Ngai. Nĩyamenyaga atĩ gĩkeno kĩayo kĩ mbere ya kaburi, na nĩyakenire Yesu ariũka. Githĩ onawe to ũkene? Mothe nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, na ngoro thingu na horeri nĩ ĩkenagia Ngai. Yaku ĩhana atĩa? Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.